Muoroto-inĩ wa gwĩkũria kĩwonjoria, amwe a aikari a Isiolo nĩ magĩte na rĩciria rĩa gũthondeka gĩkundi kĩrĩa maratanya kĩrĩmaheaga mĩeke ya kwĩigĩra mũthithũ na kwamũkĩra ngombo iria ingĩmateithĩrĩria harĩ kwambĩrĩria kana kwararamia biacara ciao. Sacco ĩno twamĩambĩrĩirie nĩgetha tũhote gũteithia andũ aingĩ aitũ arĩa marĩ Mfinyanzi Sacco-inĩ, na tũkiuga nĩ wega andũ aitũ arĩa matarahota kwĩhota ta arĩa mama mboga na arĩa maratwarithia boda boda, mũndũ angĩũkaga Sacco-inĩ akoya karũni nĩ arĩhotaga gwĩteithia. Nĩguo gũtuĩka mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ, mũndũ arabatara kwĩyandĩkithia na ciringi 1000. Kujoin ni 1000, hiyo ndio inatakikana from 1000, then from there you will be able to contribute vile wewe unataka. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Lucy Wanjiru augĩte gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩandĩkithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho na gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio nja. Sacco ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ na sheria ciothe cia Sacco, tondũ twambĩrĩria Sacco nĩ twathire kwa cooperative na tũkĩũria mawaitha kuma kũrĩ officials a cooperative office. For future plans we are going to link our people with investment opportunities. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na memba 100. Wanjiru Meta, Inooro TV.